Itigarite thiku 20 tugithurano kinene gitabanio muhuraniri wa giturwa kia governor county ni ya Isiolo na tigiti wa kiama kia UDA Hussein Dabaso ni yeheretie kĩhĩtahĩtano-inĩ giki. So really, officially, we sit down. Akĩanĩrĩra itua rĩrĩ arĩ taũni-inĩ ya Isiolo, Dabaso augĩte rĩu egũkorwo akĩnyita mbaru gavana wa mbere wa Isiolo Gordana Dayo, ũrĩa ũrenda gũcoka wabici ĩyo. Dabaso augĩte thutha wa mĩario na ũtongoria wa Kenya Kwanza, onete nĩ wega nyite mbaru Gordana Dayo na oho gũthiĩ na mbere na kwendia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Isiolo. Gordana Dayo ni agathĩrĩirie itua rĩrĩ na kuga gĩko gĩkĩ nĩkĩonanĩtie atĩ Dabaso nĩ mũtongoria ũtatongoretio nĩ mwĩyendo ĩndĩ ũigĩte mũingĩ wa Isiolo mũhari-inĩ wa mbere. Tunajua ni siku ya muhimu kwa sababu wale ndume wa siasa katika kaunti yetu ambao sisi ni wandugu tumepanga kuonyesha Maya mahanikite thiku nyinyi thutha wa uthuthuria wa kambuni ya kura ya mawoni kuonania ati kiama kia UDA nikio kiri na igweta kaunti-ini ya Isiolo na Gordana Dayo agakorwo niwe witikirikite ni muingi gituro-ini kia gavana. Gerifo Otera, Inooro TV, Getu, Wangari Maria, wa Muigana.